Hadija Wajera aratuika aragereire gacira ka maguru ka murengo akiinuka kuma tauni ya Nanyuki. Gacira kau niko kanyitithanitie itura ria Muthaiga na tauni ya Nanyuki, na riria arakinyire hakuhi na rũĩ rwa Nanyuki aracemania na ekwirwo acio eri aria maramugerire ngero. Kuringana na muira umwe ureyoneire giko kiu, anake acio marambiriirie na gucongoirie mutumia ucio na githagathago-ini kiu umwe wao aracomora kahiu na kumutheca githuri maita maiganona. Mutumia umaha aumira na kuona cuma ciake oka arakinya hara macemania mari andu eri maje kung'eng'ana. Mutigaire ni arageririe kuga mbu ya gucaria uteithio mbere ya kwite no uteithio ucio ndunakinya kumuguna. Ona kuri uguo muingi ni uratengeranire na ekwirwo acio makigeria gwithera na maranyita umwe wao na kuona kahiu karia karahuthirirwo kugera ngero iyo muhuko-ini wa nguo cia umwe wao. Kuratuika mutumia ucio ni arakurumire na marugate na kamita 100 erekeire gwake nyumba mbere yake gukurumana na gutuikana. Oka ago hawani akwa akiuga gabu jamo ucio umwe atengerogwo ikuru koguo ungiagendera haha athi uguo uthire uguo no nyiteirwo haria ucio ungiathie akirite rũĩ. Arata na andu aria mariganitie na mutumia ucio no marageria gutaukirwo ni ndeto iyo ya kieha o magithiaga na mbere na mihango ya kumiriria na gucakaya na nyumba yake. Mwikwirwo uria uranyitirwo ni muingi arahonokirio ni borithi aria marari muriungo na gutuika murunawe ni aretherire. Kuratuika umwe wa anake acio ni muruto wa kirathi kia form 3 na ati no arehumbite uniform yake ya thukuru thiini wa nguo iria arari nacio iguru. Riu aikari a itura riria Muthaiga ni mahithuritie ati gacira kau ga kugerwo na maguru gakoretwo kari kimamo kia ekinae na umaramari muingi na makoria obitha ugitiri magacirithie birigiceni yao ya ugitiri itura-ini riu. Mwiri wa mutumia ucio ni uratwarirwo mocara-ini ya thibitari ya muingi ya Nanyuki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.